Laikipia Nderitu Mũrĩithi niwe ũrugũririe kĩoneki gĩkĩ gĩa kuongerera agendi arĩa marĩceraga kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo na ũtonga mũingĩ wa nyamũ cia gĩthaka o ũndũ ũmwe na kũndũ gwa gũcerwo nĩ agendi. Nderitu mena MCA Stephen Nderitu nĩ morĩtie aikari a Laikipia mahĩmbĩrie kĩoneki gĩkĩ kĩrĩa kĩratanywo kuongerera ũtonga wa kaunti. That gem must be polished so that it can shine on the international stage. So we must make investments in this sector, both from government, but above all, from you, the private sector. Tuko hapa kuhakikisha kwamba Laikipia County ndio inashikilia utalii namba 2 katika taifa letu la Kenya. Utakuta neno la Mungu linasema ya kwamba nao andũ arĩa mahamũrithirio mũtitũ-inĩ wa Mohammed kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya thirikari ya Moi rĩu nĩ maikĩtie mateta mao kũũria thirikari ĩmateithĩrĩrie makiuga atĩ mũtitũ ũcio watuĩkire mĩgũnda ya andũ kĩũmbe nao no kũnyamarĩka maranyamarĩka kũrĩa mathire. Tukatolewa kule misitu, mali yetu yakaharibika, vyakula tukaviacha kwa shamba, mimea iliachwa. Na hawa watu wako na shida na tuko na shida kwa sababu hata kuzika mtu huwezi zika pale, hata choo hauwezi chimba pale maana ni kidogo. Na kwa kaunti ya Nyeri kambĩini cia gĩturwa kĩa MCA wa Rũgũrũ Mathira no ĩrathiĩ na mbere. Umwe wa arĩa mararũĩra gĩturwa gĩkĩ Erastus Karanja nĩorĩtie ABC matabanie gĩthurano kĩna wĩigĩrĩrĩku nĩguo kũgirĩrĩria macira marĩa maumagĩra thutha wa ithurano. Tũngĩenda gĩthurano kĩna waragania, tũngĩenda gĩthurano kĩega, tondũ tũngĩenda twarĩkia gĩthurano mũthenya ũcio tũtikĩenda gũkaigua ngũĩ, tũtikĩenda gũkaigua mbara. Gũkũ Nairobi ene biacara ya matatũ marauga atĩ matirarekana na mũbango wa thirikari wa kũrehe mbathi cia NYS ikuage andũ kuma matũũra-inĩ matiganĩte, no kĩrĩa marenda nĩ magĩe na gĩikaro nĩguo maiguanĩre ũrĩa magũrutithania wĩra. Tũrĩ ene ngari kana twĩ ciama iria citongoragia ene ngari na thirikari tuikare thĩ nigetha mateta ta macio rĩ na maingĩ nĩ tũgeretie mũno kũmahũrĩra igũrũ na kwa advice andũ aitũ kũmatara na magatigana na mĩtugo ĩyo. Thirikari nĩ ĩrutĩte mbathi cia gũkua andũ matũũra-inĩ matiganĩte iria itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathĩnĩka mĩkuĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Miriam wa Karoki.